Akenya nĩ matigwo magegete na kũmaka mũno thutha wa Karangũ Mũraya, Triza oro ũndũ ũmwe na ciana ciake kũremwo nĩ kũhitha maithori ma gĩkeno thutha wa Karangũ gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa album launch ya Triza yakorwo ndũkire. Na mbere ya Karangũ gwĩkinyia nĩ ekũmemerekagia igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Facebook page yake kũrĩa eroreri makĩria ma 19,000 mauma live kuona ũyũ nĩ ũmwe wa mũthenya ũrĩa mũnene Akenya marawetereire ta mbathi. In addition to this, Akenya nĩ ma-react na ihenya mũno thutha wa Gĩthaiga wa Chai kwandĩka page-inĩ yake ya Facebook atĩ Baba Mũraya in the house. Na mafans makĩoneka kũihũrwo nĩ kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa ndigano ĩno ya Triza na Karangũ, kuona ciana cia Triza nĩ ciatũma aingĩ maite maithori, he quote some of their comments. Lakini wenye huharibu ndoa za watu mlaaniwe, the kids in tears. Baby boy is crying woye. For the sake of the tears of the firstborn child, let this family reunite. Na hiyo hug, huwezi linganisha na bei ya ng'ombe na kuku. I like the maturity. The kids, Mũraya ameria woi. Those kids miss their mom. Mwena-inĩ wake Ece Wawiri nĩonekana kũhotwo nĩ wendo mũno thutha wake gũkorwo arũgamĩte na Triza kwa ihinda rĩu rĩothe ta sister yake, ũndũ ũrĩa watũma ahĩmbĩrie Karangũ na gũita maithori ma gĩkeno nĩ kũmuona okĩte gũ-support Triza hamwe na ciana ciake. Oho Karangũ nĩ perform rwĩmbo rwake event-inĩ ya Triza, and this is how he has performed hamwe na ciana ciake marĩ na gĩkeno kĩingĩ magĩkũngũĩra ũhotani ũyũ marĩ hamwe. Na igongona rĩrĩ nĩ rĩgemetio na kũhumbwo riri nĩ kambuni itiganĩte iria Triza akoragwo arĩ ta brand ambassador, imwe ciacio arĩ ta Spencer Premium, Royal Acres, Stay Scanners, gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe wakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri, marĩ mahiũ matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.